President William Ruto erĩgĩrĩirwo kuoha thabarĩ ya thikũ ithatũ mwena wa rũgongo rwa bũrũri rũrĩa rũmbĩtwo nĩ kaunti cia Wajir, Marsabit na Mandera iria cirĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu, na mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua aroiga atĩ thirikari ndĩtacũkĩtie makinya marũmu kũng'ethanĩra nayo. William Ruto must declare the drought in northern Kenya a national disaster. Such a declaration will unlock the scale of national and international response required to save lives, protect livelihoods, and restore dignity of the Kenyan people. Thabarĩ-inĩ ya rũgongo rwa bũrũri, Rigathi ongereire atĩ president akaumagario nĩ atongoria a gĩtarũ gĩkĩ arĩa anyitĩrĩire atĩ nĩo matũrĩtie andũ ao nokia. Leaders of northern Kenya who cannot account for Kenya shillings 1 trillion since devolution in 2013 are quiet and enjoying luxury in Nairobi as their people in the north continue to suffer from hunger and anguish. And because, William Ruto, you are part of the mess in the north through lies and fake promises, please, before you make other promises starting tomorrow, note that the promises you have made to the north in the last 3 years are running into trillions of shillings burdened in lies. Rigathi anyitĩrĩire atĩ ũgwati wa ng'aragu no ũgũmĩire matũũra mamwe ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ, ĩndĩ thirikari ĩrahũthĩra irio kuha mũingĩ handũ ha gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa gũkũũra arĩa mahutĩtio kuma ũgwati-inĩ ũyũ. We have no business sending food to Kinangop. It's the basket of this country to give food to the people of Kenya. You have no business sending food to Kirinyaga. You have no business sending food to Madeira. You have no business sending food to Tigoni. You have no business sending food to Gatundu. Those are people who have food. That food should be taken to Wajir, to Garissa, to Marsabit, to Turkana. That is where the food is needed. And if it was to be taken to the people of Mount Kenya region, it should be taken to those who are starving, not as bribes for votes. Mwena wa rũgongo rwa bũrũri, president no erĩgĩrĩirwo kũheana mbeca cia tabarĩra ya nyota iria Rigathi anyitĩrĩire atĩ nĩ cia World Bank, mũbango-inĩ ũrĩa ũratwarithio na mbere thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ matano ma gĩtarũ kĩa Afrika, kũrĩa ma-president matakoretwo makĩhũthĩra tabarĩra ĩno kũmatha ngumo ya ũteti. Rigathi no ongereire atĩ President Uhuru Kenyatta ndekwerekerio mĩguĩ ya ũteti rĩngĩ nĩ atongoria amwe magĩtongorio nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, na anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kwĩma Uhuru wĩyathi wake wa kũnyitĩrĩra mũrũgamo o wothe wa ũteti atĩ tondũ anatungata ta president. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.